we akorino hena mwena marasa botaga wa gisiasa we niguo urari nie dia supportaga mwena ucio kuma tene na kuma riria nie ndaciarirwo kana kuma riria ndemenyire na ngio kibande nie ndurite supportete mwena wa Ngai na mwena wa Ngai urari wa Ruto kainyu akorino mutahoete mu support mwena urio okay kuria akorino mathire na raini kiuta na magithi na raini kiria na magithi na raini kiura ni tondu ni moninya gitunguru ni kiagirirwo metha igo ugo mundu wa Ngai ona we muhotu one mbeca ni ciagirirwo metha iguru ndungitiga ugo kire giatumire akorino ma support mwena uria ri ni kuigwa maiguira kwina milioni 10 mage support milioni iria 10 hado ha ma support mwena wa Ngai he mundu mwe tuonire muhiriga wa Sara athiete kwa Inoro agatwira atiriri Ngai amwira haria hothe mundu uyu wana guku kianda ari thiaga gathia gaita magu tondu Ngai aramwira ucio niwe ugathana na niwe ukapisho gutuika muthamaki wa bururi uriku he kiugo kimwe ngoda gukwira ungiikara muno mundu wa Ngai thini wa iroto iria turotaga ni kuri andu marotaga iroto cia maundu iroto ni maita matatu ni kuri kiroto kia ngima waria wahuna wona wakoma utaiguithanitie na Ngai ni ukurota kiroto kia mutu wa Brown andu aya ni iroto mari nacio citegukinyanira na itigakinyanira bururi wa Kenya ni matige gutwenderia guo na matige gutuhenia tondu wa mbere andu aya makomire mundu ucio agikira na kiroto ni gugakorwo na itikangi wa thakame gutire handu turaitire thakame gutire handu turaitire thakame mugikoyo ndarwaga mukarijini ndarwaga ona hindi wenge 2007 mugikoyo ndaruire mukarijini ndaruire hari uria waruire so kiugo kiao gia kuga ni gugitika thakame gutire ona maithori maria mararira ni kiria mahuthirite kiratoma maita maithori mariku gutire handu Ngai aritie ni gugitika thakame mutungatiri uyu ni ete mundu rujini na ni amwita mena muhiki ungi ni amwira atiriri Ngai anjira ngohake maguta endithi ndarako arahakwe na thuti iri aciarirwo nayo endoi uchi wa mnyama akwa maguta acoke we maguta macio hake muthigi wa mutungatiri atindike maguta ucio ni mundu muhoi wa ngoma na ni Illuminati nacio nio mathukitie wira wa Ngai ucio ti bishop na ti archbishop ucio ni mundu wega wake kiugo kia Ngai kirauga ni kabata angiaciarirwo arahakwa maguta ukahaka muhiriga wa Sara ndithi maguta ukahutia kiria giothe kwenda ugacoka gatindika na ndaratindika na kiara he kiria kiratindika cio ti Ngai keide mukanie mukinjiroragira makanie keide mukanie mukinjiroragira kwa ngoma muingirite mutekumenya tondu mundu wa Ngai uyu ni mwana waku wa kiroho ndwagirwo ni kuona njaga yake thiini ibuku ria gucokerithia mathani 27 so uyu ratindika maguta ri na ni atindikite maingi biu tondu igure nginya twana turia twe kanitha-ini ni tumuhana na twitagwo ritwa riake itikira ikwaria ma Ngai amuririkane no mwaga kwaria ma ni tukurumwo ni Ngai na mbura yage kura andu aria mararoterwo makiro bati ukorwo kihikie mundu ndwagirirwo ni gukorwo ukiroterwo na gugerere kuna atungatiri ati we mwendana na muiritu wa mutwarira ri akaiga roho araiga ndukuikio ona ni angi ni mambaga kumwika interview ambia rore kana ni ari cukari kana cumbi hau ni ma kuria ngomagereire undu ucio nie ndikia mandagia muhiki nditwarire mutungati wako ambia mwike interview nie ndi mundu gereire kindu gitagwo challenge cio interview ni mekitwo na ni mekagwo na magaciara na ugakorwo rarera mundu rona kimutwe kihana kia archbishop wanyu no maguru mahana maku ukarigwa atiri ukorora nako nie ndi thina niki gituma hindi ya tukuna ginya andu makingatwo ngoma ndukona gitonga gikingatwo ngoma kaya gitonga itakona ngoma gitonga gitikona ngoma gitonga gitikona daimono ikoragwo na thini na ndetagwira ho ndramera mutheni agethiko andu makoragwo marugamitio kou tondu mutheni uyu ni aretigirwo ndagakorwo agitwaro mocari ndeiguite agitwaro mocari ni anungaga ona thaa ici ni maretigira ni arekatia no gitonga gigethikwo makoragwo makuhiriirie muno tondu ona mandiko ma Ngai maigaga ni kabanga mire kaiganira karima ga cindano gukira gitonga gigatonyo thamaki wa Ngai tandariria kaundu kamwe karirika akurino aya mathiurukaga uguo magitagia raini uhoro ucio ukoragwo tatu for example twinawe na kiugo kile ngwenda gucokera akorino ni maumire roho-ini makiingira mwiri-ini tondu hoe turari nawe na ndiramenyire haria ndiragereire ni kuri andu metagia raini cia nduma aya murata wakwa muno retwo Samuel amera mararire mutu wa Brown mararatha kiroto kiria gitagireire ni ukuona mukorino wake viririka uguo ni kuri makoragwo me thiini wa Ngai na ni kuri makoragwo matari thiini wa Ngai tondu mukorino wa muritwo na wa muro utari wa kawaida wa kindu gitagwo roho mutheru no athiko ici ona ngiona kibiririka uguo no akakira ikwagucetie kana akorwo he andu ekugereire mere matige gutuma mbara gwakwa mucii mundu urenda kudiru nani ni atige kudivert kirikaniro giakwa na ciana ciakwa ni a divert kirikaniro giake nani ni afisane nani eni marakidivert magatuma murimu gwakwa nyumba aya kiri arogi akorino aya kiri arogi
hawa ni wachawi mekiraga kanjo ciegari na ngimakarara me ndithi ruini rwa haria handu hetagwo Kimunyu makituhoera uru nie ni maremirwo ni nie no riu macoketie murimo gwakwa njo no murwaru gwaku na ndietiga gutungata ciana ciakwa ni ndwaru kwanja cikoretwo ci ndwaru almost 1 week na murimo wetho ni ndagitari ugeka atia heka higa kwa marendire kunina no ni maremirwo na ndamerire muthenya wa gutangatha ukura ni mwaremwo ni kunina gieterei kunina kwanyu. Ndakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbare ya Marigũ ni mwĩhoko wakwa ni ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment kwĩraga ĩyo no yo njĩra ĩrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-support ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũndũ gwĩtagwo Kĩno handũ hetagwo ha Mũrathi Furnitures gũkũ no kuo ũngĩũka nĩgetha ũkorwo ũkĩona itĩ no wone gĩtanda no wone wardrobe no wone indo ciothe ũbataraga cia nyũmba. By the way magũthondekaga indo na njĩra hũthũ mũno na nĩkuo ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na nĩkuo tũrekĩra interview itu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩria marĩa mothe tũkũharĩrĩirie. Nĩ njũĩ nĩ tũkorwo tũtũ hamwe na Bishop Kĩama na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩmũmenya aragia ndeto o ũrĩa irĩ na tondũ ndikwenda kwamba kũmũruta ndeto kanua mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũrikanie kwĩna andũ makoretwo magĩtũcera na arata aitũ mũno metagwo Promito Sacco arĩa marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra mũciĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩa atĩ we ndũrabatara gũikara ũgĩkomboraga nyũmba wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩgĩa gwaku angĩkorwo wĩna kĩeya. Promito marakwĩra atĩrĩrĩ wĩna kĩeya gĩtarĩ gĩake ũka gwitũ wathiĩ gwitũ ũgatwĩra tũkwenda brot ya kana tũkwenda nyũmba ya rumu 2 rumu 3 rumu 5 mugeka mathabu nao mweka mathabu nao ri makwira uri turihaga mbeca cigana oro mweri twaguthamia kuria wikaraga. Uguo ni kwena atiriri Promito meguthamia nyumba yo wikaraga magutware gwaku mbeca icio urarihaga landlord ukamarihaga cie ciaku thutha wa moko 1 miaka 2 miaka 3 miaka 5 nyumba yo igakorwo yaku. Teka mathabu manini nani korwo mbeca icio ukoragwo ukihũthĩra ro mweri ukoragwo uri ha nyumba yaku ri thendo ngirikite nyumba yaku uguo niguo marakwira ndirakwenda ugetige ni tondu riri maraka nyumba kĩainĩ gĩaku na maraka na mbeca ciao kũu gũtirĩ kĩndũ mangĩgũtunya. Ĩtĩkĩra kwanĩrĩra na Promito kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku ũmorie ciũria no magwakĩre nyumba cia gũkomborithia we wĩ nja ya bũrũri rĩ mũngĩhota kũnyitanĩra atĩa nao nĩgetha ũkorwo ũgĩaka na ũgĩe na gwaku. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ĩtĩkĩra kwani hamwe na ithuĩ o twina uhoro tukuhaririirie karibu sana twakonyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itu ya mũthenya ũmũthĩ. Bishop Kĩama is here with us mundu wa Ngai ndirayo kari andu unjiraga ati unjira mundu wa Ngai mundu wa Ngai no nginya to mundu wa Ngai ni ndukira kuo wega nie ndi thayo na ndiri na uru kumaririgana Ngai ni amenyerire ngoro yakwa na korwo miambato na miikuruko itoranaga hamwe na mugendi na mugendi etagwo mugendi ni gukorwo ambataga agaikuruka akambatirira no riu ngwiciria twi muikuruko ngwiciria riu twi muikuruko tukirie kurikia thabari geithia mwiroreri nie ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ni njĩtagwo Bishop Kĩama kuna siri ndani ya nduma mwanake ũtarĩ guoya Bishop mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai na niĩ ndirĩ guoya na ndĩmwĩraga wa mbere ndirĩ mũhakũre na ndirĩ mũmendere kunye ndĩna Ngai amen. Rĩu kĩũria tũmbĩrĩrie hau ngũria atĩrĩrĩ ino kwĩna andũ makoretwo makiuria atĩrĩrĩ Bishop wĩna kanitha ciaku ũkoragwo nacio? Bishop kanitha nĩ nyingĩ kanitha cia Bishop Kĩama nĩ nyingĩ na nĩ nemagwo nĩ gũcitengũra tondũ kũrĩ ciana ireragwo igacoka igathi kagaruka. So tarũ ndĩna kanitha Karaũ ndĩna kanitha Naikuru ndĩna kanitha Mombasa na Mombasa he pastor ahũrire thimũ aranjĩra ndakũra atĩrĩrĩ ndũgacoke kuuga nĩ ũrĩ kanitha gũkũ ndũrĩ na thĩna no nĩ atĩrĩrĩ kanitha nĩ nyingĩ iria niĩ ndĩ nacio. Rĩu rĩ nĩ wega mũno nĩkĩ twambĩrĩrie kuma harĩa twatiganirie atĩrĩrĩ mbeca mũkũnengerwo? Rĩu mbeca tũtirĩ twanengerwo ona andũ acio ndirĩ ndamona ndimenyaga kũrĩa mathire ona arĩa manjĩtĩte ndimenyaga kũrĩa mathire nyonaga makĩendia mĩgũnda angĩ ndĩramonire siasa-inĩ kĩrori-inĩ gĩa siasa angĩ ndĩramona Inoro-inĩ TV makiuga akũrinũ tũrorete mwena ng'ania na ndikĩhũraga ngoro niĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ we akũrinũ hena mwena marasapotaga wa gĩsiasa we nĩguo ũrarĩ? Niĩ ndirasapota mwena ũcio kuma tene na kuma rĩrĩa niĩ ndaciarirwo kana kuma rĩrĩa ndemenyire na ngĩoya kĩbandĩ niĩ ndũrĩte supportete mwena wa Ngai na mwena wa Ngai urari wa Ruto mundu utarwe mwena wa Ngai urari wa Ruto na niĩ ndũrĩte supportete Ruto kuma tene na nguga ũguo tondu he mundu witagwo Sami Samueli ni atwirire tukihonjwo muthenya ũngĩ agĩtura we ara support Raila ni tondu ena gĩtũmi kĩiga na niĩ njuge ndĩra support Ruto tondu ndĩna gĩtũmi kĩiganu hamwe tondu the more mundu ũcio ahũragwo the more athiaga akĩngĩinaga. So niĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũrũgamo wa kũrinũ waingĩao mararĩ kũrĩa
kwa bariri engi ndikwenda kumigweta no nie mwena uyu ungi nie ndirarugamite na Ngai no nie no ngweta musimamo wakwa tondu iyo ni democracy nie mwena wakwa ndirarugamite mwena wa Ruto na noguo njui na no thaici noguo njui ini we ni Ngai wakwirire Ruto ni gutwi nie ni Ngai nie anjariirie na ngima postira kanyamu TikTok ngimena matangeiywo kura ici gite giki ni kia Ruto ona thaici gite giki ni kia Ruto mathie kuria meguthie kawakiuga statement na wahinga ndaiga statement ni tondu wa riri okay ni tugite na ihinda ria guthurana ndokirire tene kiara giki kina rangi na riria ndokirire tene ngithie guthurana ndokira tene twathurana twahota nyingi no tucokete kuona tugicokio nyingi handu hangi twari so mandiko ma Ngai maugaga mundu tetikagira kuhotwo ni kirimu mundu tetikagira kuhotwo ndari hindi akahotana so gitumi kia njugi uguo ni ndoigire Ruto niwe Ngai athurite na njokerio handu hangi kiugo kia Ngai kiugaga mundu wothe muhakure kana mumendere kunye ndakanatonye ungano-ini wa andu aria ki atheru so riu wewe ihuririe kiria giatuma ngwete we kiuri ni atiriri kainyua kuri ni mutahoete mugi support mwena urio okay kuria kuri no mathire na raini kiuta na magithi na raini kiria na magithi na raini kiura ni tondu ni monia gitunguru ni kiagirirwo metha igo uguo mundu wa Ngai ona we muhotu one mbeca ni ciagirwo metha iguru ndungitiga uguo kire giatumiria kurino ma support mwena uria ri ni kuigwa maiguira kwina milioni 10 mage support milioni iria 10 handu ha ma support mwena wa Ngai uguo ni kugurwo maguragwo mathire na raini ki mathire na raini kiuta raini kiria na ciari cia maheni uguo macokio ho mere mundu uyu atiriri raini iria twamuheire ni kiria ri na raini kiuta ri na tukihumba mwana kanju niguo the tuthi tukahenia mundu uria hari ni tukamu support ri uguo tiguo Ngai arendaga turugame mwena wake na mwena wa Ngai hau niho tugutura nginya tugakua riu rora mekonotete matiraria maraiga ithu turari wira na wira ni urathirire uguo turenda gucoka kuri mamomoreirwo makanitha marenda gwaka ringi so no megutwita o twi mwena uria ungi na mwena uyu ungi yeah we ora supportaga Ruto niki ni ndira supportaga Ruto tondu mugambo wa mbere mundu wa Ngai hindi ria waciarirwo gitwo Karanja nduri hindi ungi ukocenjio ritwo witwo Beni kana witwo Mwangi mugambo wa mbere ukoragwo uri Ngai niki ni tondu his excellence muthuri twendete muno Uhuru Muigai wa Kenyatta atwirire yangu 10 ya Ruto 10 so mugambo wa mbere niguo tufuataga haya leo ri tucoke ha milioni 10 muraiga atia nacio ri milioni 10 ni andio kuria ciathire kuma twacietia ndaiguire maiga marenda gwaka horo no ni ndirana suggestion ye mundu wa Ngai na tina uru tondu mundu ni oragio opinion yake ni ndaikara kuma hindi yo matura ni maraka horo ri horo ni twetereire yakwa ndirirako ni kuri mugunda wakagwo Bible school no anjitie gwakwo no ria watu supportete muno nigetha tuone mugunda wa mbere ari William Samuel Ruto niwe watu supportire nigetha tuone mugunda wa mbere na tukianjia gwaka cukuru itagwo Bible school nigetha akurino mathomage tondu akurino ingitia thomu no gutire mukurino ungi hakire bogo njohete na ti muthomu na gikonda thiete cukuru no ni atiriri kigo kire ni ndendaga kumera ni atiriri ni maigire mbeca uria cigwika tutiri turona uria cireka no marauga itire iroima na muthamaki uma stikuma so heka kara ni guga ni kakara riu ri kwina akurino na kwina atungatiri makoretwo makiuga ati marakoretwo magi professor makaiga ati twaga ati ni gukorwo kwina haro na ndorete ginya ni akurino ati thutha wa githura na riu gutiri akurino ucio icio ni acio ni anaiguite twambire ni ndiraiguite na ngimacokeria nie mwenyewe ngimera tiga gutinda ukiga he mundu mwe tuonire muhiriga wa Sara athiete kwa Inoro agatwira atiriri Ngai amwira haria hothe mundu uyu wana guku kianda arithiaga agathia gaita magu tondu Ngai aramwira ucio niwe ugathana na niwe ukapisho gutuika muthamaki wa bururi uriku he kiugo kimwe ngoda gukwira ungiikara muno mundu wa Ngai thini wa iroto iria turotaga ni kuri andu marotaga iroto cia maundu iroto ni maita matatu ni kuri kiroto kia ngima waria wahunda wona wakoma utaiguithanitie na Ngai ni ukurota kiroto kia mutu wa Brown andu aya ni iroto mari nacio citegukinyanira na itigakinyanira bururi wa Kenya ni matige gutwenderia guo na matige gutuhenia tondu wa mbere andu aya makomire mundu ucio agikira na kiroto ni gugakorwo na itikangi wa thakame gutire handu turaitire thakame gutire handu turaitire thakame mugikoyo ndaruaga mukalijini ndaruaga ona hindi wenge 2007 mugikoyo ndaruire mukalijini ndaruire hari uria waruire so kiugo kiao gia kuga ni gugitika thakame gutire ona maithori maria mararira ni kiria mahuthirite kiratuma maita maithori mariku gutire handu Ngai aritie ni gugitika thakame waiga iroto ni maita matatu ni iroto ni kiroto kia ngima na ni kiroto gia gwiciria na kia Ngai ya gwiciria gikoro kihana kiroto gia gwiciria ni toguo mundu fulani athire handu akiuga Ngai amwira
haria hothe mundu uyu arithiaga ndienda kumugweta ritwa ni tondu wa maundu matiganite mundu uyu haria hothe arithiaga gathia geka atia agaita maguta watwiria mundu uyu aratwira atiri nie ndire muthuri Ngai ni andutire gwakwa Ngai ndangikuruta kwa muthuri waku tondu Ngai yugaga kiria kengetigithwo ni kiria mendaine ni gikuo kana ki kana utharia no riu ri unabii uri urarugama thiini wa bururi witu wa Kenya ri makiria muno githomo giki gitu kiremba giki ri ni mararatha maheni na nikio ndagwire kuna siri ndani ya Duma na ndio iracomoka tondu maturie ni gugakorwo na mbara magitwira mundu witagwo uyu ni akahotana araregire kuhotana niki riu ri kiroto gia gatatu ni kia Ngai kiroto gia gatatu gikorwo gikia Ngai na nikio nie ndarotete ngimwira wega muno kuna siri ndani ya Duma kuria kuri ni tondu ni moire milioni iko makihenia muthamaki ground ni njega ground ni njuru pio na thaici muthamaki huwe yo njiremo ya gutawa ground ni njuru muno exactly nie ndi mutauri wa iroto no ground ona thaici muthamaki ona ngioka ground ni ukuhurwo na mahiga tondu ti njega tondu akurino aya no maratwirite hongera baba to the State House no riu ri thaici turamuona ku Mombasa thaici ndari State House niki tondu kiugo kia Ngai niwe waigire na nigucokera kiugo giki na ndinagweta mundu Mufilisti utaruaga ndakanatha Isiraeli uguo no nginya tuthi twikwo ati nigetha tuke tuoyo thamaki riu kiria kiugo gigwenda gukurini ati ni kwi na tungatiri ona tutige kuga kurinu makoretwo magitake advantage ya andũ arĩa marakorwo makĩrũmĩrĩra hihi ni maũndũ marĩkũ wonete kanitha ona ici ingĩ cigĩka hihi he maũndũ nyonete thiini wa kĩndũ gĩtagwo kanitha-inĩ na ũndũ ũcio nĩ tũravaragia mũthenya wa hwaĩ he mũtungati wahoire kũrĩa Bomas rĩrĩa kwagĩire mbara na mũtungati ũcio ndahoire nĩ gũkorwo ndamenyaga ũrĩa areka nĩyo mbara ĩrĩa ĩkoretwo ho harĩ atungatĩri so atungati aingĩ ni maratekete kindu gitagwo advantage ni marenda kuoya kiria kironeka no matirenda kwaria ma twendaga kuoya kiria kironeka na tukamera ma uguo mari nio turabatara kuria tungatiri no tungati amwe ni maramenya ma no ni makahumbira ma ni tondu reke ngore ndini ndigagutwara iguru ngoro yaku ni igagutwara iguru tondu ithu twina bara ndito muno tani ni ndi na bara ndito muno ni gukorwo niki tondu we ni urera andu uhoro uria wi wa ma ati mundu uyu uri ndari handu arathie ona riu ndari handu arathie ni tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri kirumi na thahu na mugiro itwaranaga maita maigana matatu no atungatĩri aya ri ni maramenya uma no matirenda kwaria uma ni tondu wa kiria kiraingira muhuko so riu kiria kiho ri ni Roho Mtakatifu ti Roho Mtakatifu ikuo atungatĩri acio maratake advantage ya the flock ngimera atia acio ni ngimera kiugo kimwe kwa Ngai matigaturia kiria metereire ni ituĩro ria cira mathie mwaki-ini na ni tukamacina tukionaga ni tondu mutungatĩri wothe wamuritwo ni Ngai Ngai aigaga thiini wa ibuku ria thimo ndari undu ageka atamenyithĩtie ndungata yake okay heti gwenda gucokerera mundu wa Ngai mandiko ma Ngai mugite thiini wa ibuku ria atiriri bururi 6 muhari wa 23 Ngai akĩarĩria Gideon utuku akimwira ukira ndi hamwe nawe ndugukua no ukira ukamumure kigongona kia Ngai athoguo so kiria kiratuma atungatĩri wone me thiini wa kigongona ni gukorwo me thiini wa altar etari na hinya na altar etari na Ngai so magongona mao ni mathahu na magongona mao matire na Ngai na nigukuhe maundu meri matatu magitumi kiria kiratuma mundu itagwo William Samuel Ruto ndingitigira kumugweta kiria kiratuma mone akihituka kundu kuingi ni tondu ni ari connected na kigongona kia Ngai tigi atungatĩri kia Ngai tondu wa mbere kuheana nikio kigongona kiama mundu uyo onetwo muici ni aheanaga uguo gutire kindu kingigiriria mundu agakinya kwa Ngai kana akaga gukorwo ni arahotanirwo ni Ngai ni turega kuona wena ni wega kureherwo kisi ya mutungatĩri wirega kwira mucirika wake amuhake maguta na acoke amutindikire hi ungiota ate gucokio tondu maundu tukoretwo atiriri ucio okay nie nguga uguo na ndigwitiga mutungatĩri angĩnjĩra hake maguta we tondu ina ucio ri tariu ri ni muhiriga wa Sara ona ti mundu rumwe wahakitwo maguta ni muhiriga wa Sara na njugi atiri ucio ni mutungatĩri muguruki na ucio ndamuritwo ndi Ngai niwe we yamurite mutungatĩri uyu ni ete mundu rujini na ni amwita mena muhiki ungi ni amwira atiriri Ngai anjira ngohake maguta endithi arahakwe na thuti ria aciarirwo nayo endoi uchi wa mnyama akwo maguta acoke we maguta macio hake muthigi wa mutungatĩri atindike maguta ucio ni mundu muhoi wa ngoma na ni Illuminati nacio niyo mathukitie wira wa Ngai ucio ti bishop na ti aki bishop ucio ni mundu wega wake kiugo kia Ngai kirauga ni kabata angiaciarirwo gutindika maguta arahakwo maguta ukahaka muhiriga wa Sara ndithi maguta ukahutia kiria giothe kwenda ugacoka ugatindika na ndaratindika na kiara he kiria kiratindika cio ti Ngai
ate through reka tumerema na njuge undu uyu umwe tondu kuri andu reka ngwire kuri andu ona tiga ucio kuri angi atatu mahurire thimu mutungateri ni ndathire andu hana ngirwo ndute nguo hakwa maguta na ngigitikira hari akirwo maguta magitindiko na magitindiko ki akorire mutungati agitharuma na akimwira ni ndagutindika maguta thii urathimwo ni Ngai keinde mukanie mukinjiroragira keinde mukanie mukinjiroragira kwa ngoma muingirite mutekumenya tondu mundu wa Ngai uyu ni mwana waku wa kiroho ndwagirwo ni kuona njaga yake thiini ibuku ria gucokerithia Mathani 27 so uyu uratindika maguta ri na ni atindikite maingi biu tondu igure nginya twana turia twe kanitha-ini ni tumuhana na twitagwo ritwa riake itikirai kwaria ma Ngai amuririkane no mwaga kwaria ma ni tukurumwo ni Ngai na mbura yage kura no kerwo halo ugioka tungata uyu ri ndugoke wikirite nguo ya thiini tondu niki kaikiragwo ni nyamu na we ni wagirwo ni gwikira oguo kiria ngwenda kumukania tunganai na tungatia ma na roho tutafautishe Ngai na Saitani riu nina ndimo Kristiano fati kumenya ni fati kuhakwo maguta nigetha ndigae gutire hindi maguta maria mahakanagwo Kathoreki niyo hakanaga maguta ne hakanaga maguta ma mwisho riria ukiririirie wi hakuhi gutuikana riria witikirite Mwathani ni ndegaya hau niho hakagirwo maguta no ndukahakwo maguta ati wirwo ni mwana urethwo ni ugwethwo mwana ni mutungatiri no ciare na wina muthuri tondu maguta maria mahakanagwo ni nie ngiamurwo ni ndaitiririo maguta ngitwo bishop ni tondu Ngai akinyamura anyamurire njitiririo maguta no gutire maguta mangi wagirwo ni kuhakwo otiga macio ma Kathoreki magutigithukania muoyo na gikuo maguta wa mbere matingataga ngoma maguta maburikaga kindu gitagwo yokes maguta ni kwamura mamuraga ona Daudi atumwaga itiririo maguta aitiririo maguta nigetha mamure no ayangi marahakwo maguta mwiri ona we no korio wina wendo muno wakohakwo maguta mwiri ni mutungatiri na guthie runjingi ukahakwo wagithi kwa gutungatirwo runjingi kina twina kanitha ndugathie runjingi kwa maguta ati ni wira uretherwo wira ndwethagwo na maguta wira ndwethagwo na gutindika maguta na umenya matiratindikwo na kiara mundu wa Ngai ni nyendaga kumera maguta werwo ni utindikwo ni wiharirie kuga mbu kana kurira maundu ni mega na baraiga ati angikore uretha mwana ukuhakwo ciiga iria cikoragwo cie ona ni ciakwo cia thiri citire na thina ni atiriri megutindikwo na kiga kiu kia mutungati gia thiri exactly na megutindikwo biu na wona matindikwo ni wagia na kindu gitagwo covenant na mutungatiri no gutura hau mane maundu mamwe urakorwo ugituteithiriria nigetha tukorwo tukimenya hihi ungiota ata kumenya mutungatiri wa ma no umumenye ta nie ni ngoretwo ngira andu nie hakwa nie ndugoke kuhaka kiria nie nyendete nima ino imwe ngwire uria gwika nigetha Ngai yake atia aguteithia taru hindi ciothe tukoretwo tugika interview ino ni kuri andu makoretwo makihurira thimu na kuma nja ya Kenya ni tondu ni makurumagirira no mutungatiri wa mari ti wa kuhaka na maguta mutungatiri wa mani uria urathikirikaniro-ini agaguthomera mandiko ma Ngai uria maroiga ukafuata mandiko ma Ngai ni ribati guthi kuhoerwo ni mutungatiri wa mbere hindi ciothe ungikorwo na mutungati waku no wagirwo ni kumutwarira mathina maria uragerera na tondu mathina ni maingi muno thiini wa muturire mathina ni maingi gutire hindi utagirwo ni kuhoerwo ni mutungatiri waku angikorwo ni muri connected ona na thimu no muhurire mwire mutungati etagwo mutungati niki muriithi etagwo muriithi niki to kurithia ngoro yaku ona giikaro giaku ni agirwo ni kurithio nigetha tondu riri tariu muthi uyu ri wewe mutumia muthuri waku angihuruka ri mutungatiri ukaga kaiga atiriri ni Ngai waheanire na niwe wacokera na macio makome maheni Ngai ndacokagira kindu kiuru Ngai ndacokagira kindu kiuru onuguo ona wathi kuiya mutungatiri kiathikane ni auge ni Ngai waheanire no niwe urathire kuiya uroragwo wa mbere mundu wa Ngai guteithie ngwire undu umwe mutungatiri agirirwo ni gukuhoera hindi ciothe na tiwe wagirirwo ni kumwira wina thina ethiini wa roho mutheru ni agirirwo ni kumenya mburi niwe mugambo wa murithi na kia murithi niwe mugambo wa mburi tondu ng'ondu ino engirira mucayo wa ng'ondu ni igwika thiini wa ngoro yake tani ndina ng'ondu nyingi muno kwanja ndagika-ini ino na mangicaya nie ni njiguaga ngamuria thina wanyu niki no thina wa ng'ondu ino ndungiherio ni gutindika maguta thina wa ng'ondu ino nduwe moko na iguru mahoere Ngai athia marathime na kwira andu makoretwo makigwa mitego-ini ya gukorwo ati arathii kwi mutungati nake mutungatiri akamutunya indo iria ciothe nacio ona tiga gutunywo andu ingi haha mangitikira gutwira na ngwire undu umwe tondu arume ni atungatiri aria aingi muno ahiki kana atumia ene ni mombetwo ni atungatiri na mundu akirwo Ngai ugo thame gwaku ona agaciara mwana wa mutungatiri aria kuu so thiini wa kirikaniro kia Ngai tiga guthie kwirwo ati indo icio wina cio ni cia mutungatiri gutire kindu ta kiu
Hakuna kitu kama hiyo. Kiugo kia Ngai kiugete thiini wa ibuku ria Malaki 10:3 mweri wa 10 ngeria ina mihothia nyu na icunjĩ cia 10 ndimuhereri cia ndangi na memenyi mutungatĩri atangĩũkana thiini wa kĩndũ gĩtagwo mandĩko macio tiga kũmũ entertain gweta kiugo gĩkĩ itekũigua guoya nĩ kũrĩ andũ mũtungatĩri ũcemanagia nake agakwĩra na dada nyondo icio ciaku nĩ njega mũno ngendiga kũgweta mũndũ ũcio ĩndi kũgweta mũndũ ũcio no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha tũcenjie kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai no nginya nĩ nyumwĩtĩkĩra gũtwĩra ma ta thutha ũyũ nĩ njĩrĩtwo kũrĩ ciana nyingĩ ciũmbĩtwo nĩ atungati no mũtungatĩri ndagĩrĩirwo gũkũra indo icio wĩna cio nĩ ciakwa nĩkĩ why akĩrĩ we wathũkũmire na mũthuri waku kũrĩ matigĩtie athuri ao magathi kũmbwo nĩ atungatĩri na kiugo kĩa Ngai kiugĩte ndũkanarĩe mbũri oguo kuri mararia mburi na mburi no rwiroragwo na thutha ni ndakuria hindi wengi maroraga na thutha na makiria reke ngwire githomo giki gitu he handu turahingiriirio oguo mukuri no ahingũrĩrwo akoragwo hana tauma njera oguo kiria cemani nakio akaringa akaringa ndagĩka-inĩ tũnoromona makĩambata ũguo no nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnengera mũtungatĩri indo ciaku mũtwarĩre kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kwĩna andũ makoretwo athuri makĩnegena makũiga rĩngĩ maregaga gũthiĩ kanitha nĩ tondũ mũtumia akoragwo active gũtungata mũtungatĩri kanitha-inĩ no gwake ndahotaga gũtungata na hau hena ũgwati mũnene mũno ndĩmwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo mũtumia active gũtungata mũtungatĩri ona mwena ũyũ ũngĩ nĩ amũtungatagĩra na nikio kiratuma muthuri arege gwika atia ni tondu athie thiini wa kigongona kiria kiritwo ni Ngai na kuo gukomania kwa andũ arĩa mahikanitie gwikirirwo muno akamwira roho araigire tunine thikũ 7 no ndiwe haria gwitungatĩire ni metungatagira meyuagiria muno kwanja Sunday wigua ni ndacererwo kanitha ni twetwo konyinang'ania ni mũrwaru no he haria meguthiĩte gwika atia kwihiũhĩria so arume aingĩ ni magĩte na ihinda rĩa kũrega kanitha ni gũteceka thiini wa ihiko ciao ni tondu mũtungatĩri ũyũ nĩ onire kĩndũ gĩkĩ nĩkĩa na kiria we oire gĩtiarĩ kĩega so agĩkĩenda gũkĩra ũrĩa endete mũciĩ ũrĩa wake akĩenda agĩkĩoya agĩthiĩ nakĩo akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo covenant mũndũ ũyũ bishop rĩrĩa arĩkia gũkoma na mũtumia wene amũtuaga bishop ũguo nĩ amũrwo kĩa hinya na gũtirĩ hĩndĩ akahota kwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa atangĩkaregana na covenant ĩrĩa Leo ero ni roho ekuga euka. Gutire roho waragia ati ugakomena mutumia wene. Hakuna kitu kama hiyo. Gutire roho waragia. Roho ndangĩkwĩra ũhikie Wanjikũ, ningĩ wagĩa ciana ithatũ akwĩre thio ũhikie Wanjirũ. Ũcio ni roho mtakatifu, ti roho mtakatifu. Haya, ni wega kuhutia horo wĩgie rĩrĩ. Andũ arĩa mararoterwo makĩrwo bati ũkorwo ũkĩhikia mũndũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩroterwo. Na gugerere kwĩna atungatĩri atĩ we mwendana na mũirĩtu wa mũtwarĩra rĩ akaiga roho araiga ndũkũhikio. Ona angĩ nĩ mambaga kũmwĩka interview. Ambia arore kana nĩ arĩ cukari kana cumbĩ. Hau nĩ ma kũrĩa ngomagereire ũndũ ũcio. Niĩ ndĩ kĩama ndagĩa mũhiki ndĩtwarĩre mũtungati wakwa ambia mwĩke interview niĩ ndĩ mũndũ gereire kĩndũ gĩtagwo challenges cio interview nĩ mekĩtwo na nĩ mekagwo na magaciara na ũgakora ũrarera mũndũ ũrona kĩmũtwe kĩhana kĩa archbishop wanyu no magũrũ mahana maku ũkarigwo atĩrĩrĩ ũkorora nako ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ kũroterwo thaa ici wagĩrĩirwo nĩ kũroterwo mũhiki thiĩ wĩethere rĩrĩa ũrĩe na ũnyue na wĩhumbe ona tiga gũthiĩ kũhinga kũrĩa na kũnyua mũhiki wĩhumbe wĩhake maguta wĩhake lipstick yako nĩcio cikenagia mũndũrũme ũcio ĩkĩra kĩrĩa gĩothe ũkũhota no gũtirĩ ndagĩka-inĩ ĩno mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũroterwo mũndũrũme kana mũhiki wagĩrĩirwo nĩ kũroterwo kana mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũroterwo mũhiki iyo that is a liar macio nĩ maheni ndwagĩrĩirwo nĩ kũroterwo kwanja thikũ ici nĩ kwĩyethera marethera ũngĩkora mũkũri-inĩ waroteirwo tene thaa ici ena kahiki kangĩ gacungwa na kangĩ ga kwĩyethera kuna ndoto ndugetekera kuroterwo tondu turotagirwo ugakora mutungati ni acamire na ugakora mundu ni aciarite urero ni Ngai uroiga nigetha ukarere mwana wa mutungati no warora mauthi mahana mandungate no mutungataga nayo no ndungiaria tondu wimuohene thiini wa kindu gitagwo divine spirit roho utari wa Ngai ugakuoha nigetha ndukananike mutungatiri uria niturete akorino thikũ ici ni marahikia andu matari na iremba ni wĩtĩkĩrĩtio kĩu exactly ugĩtĩkĩrĩtio dini gutakire hando yohete mundu muini wari boraindie johora imenyororo gatungatire baba gitumisho kiri yake ni ihuthu na ni nyoroku oguo ri wona mukorino wathi wacamani na kahiki gatari na kiremba ri rehe tugukunyitithanio ikiro cinde tene na to nginya tutinda tugita family yanyu kwenda kana ciara wihurie thi na Ngai akuririkane
kwenda za tondu reke nguri undu umwe tuhingicitwo ni taru nie ndurite kanitha-ini ndakuria ndaikaria na mutungati miaka 7 mutungati anjiraga atiri ndathi mahoya tukauga kanitha Sunday akanjira ndacoka mahoya no riria kiundu kia buthukire thutha wa miaka 3 kwari na ciana 4 cia mutungatiri ucio cia manyina tofauti niki tondu tuhithagwo roho-ini nao makehitha thiini wa roho wa mwiri. So wona muthuri na ni kwenda kwariria andu mehato ni tukoretwo tukiaria nao wona muthuri rehe tugukunyitithania hiki na biinuke akordo na bia cia kihiko tuthie sheria uheo certificate inukia muthuri thio gake muci ni maundu mariku ukoretwo we ukiona ithue ta arumiriri tukoretwo tukihingicwo na tutirakorwo tukimenya arumiriri makoretwo makihingicwo na riri roho iga maroho ni maingi koro roho mtakatifu roho mtakakitu kwanja roho mtakakitu ni ahingicite andu aingi muno ugituthoma maandiko thiini wa ibuku ria Ezekieli ni kuri Jesu Bali Jesu Josto na Bali Jesus thiini wa ngai cithatu ciahoyagwo ni Israeli no ni kuri ngai wa Nazarethi na ingiao makihoma tigwetaga ngai wa Nazarethi. So kiugo kire ingienda kwira arumiriri murahingicwo na kwirwo atiriri kwenyu kuna shetani niliona ulirogwa niliona nyanya yako alikuachia laana niliona suruali yako na bra yako imepelekwa kwa mganga. Kwa hivyo niletee suruali na bra na weta ne tondu wakwaga ugiri ugatwarira mutungatiri indo iriku no nduramenya uramutwarira nigetha aguthome nigetha atahe roho wako. Iyo nakiuria gwenda gukuri no ko ringi we ni ukujitikiria nguri na ndakuria uru ndekereri niki thina niki gituma hindi ya tukuna nginya andu makingatwo ngoma ndukona gitonga gikingatwo ngoma kaya gitonga itakona ngoma gitonga gitikona ngoma gitonga gitikona daimono ikogo na thini na ndiraguire ho ndiramera mutheni agithikwo andu makoragwo marugamitio kuu tondu mutheni ni aretigirwo ndagakorwo agitwarwo mocari ndeiguite agitwarwo mocari ni anungaga ona thaa ici ni maretigira ni arekatia no gitonga gigithikwo makoragwo makuhiriirie muno tondu ona maandiko ma Ngai moigaga nikabanga mire kaiganira kalima ga cindano ukira gitonga gigatonyo thamaki na wa Ngai aria thini ingi nio mena ngoma na ndare atumia haha tondu inyu atumia ni inyu muhingicitwo muno tigai gutwara athuri anyu gwa kiria kwa hoi tiukero thiuke na kiboxa riu mundu wa Ngai kiboxa gya kugigakuo ni mutumia tiatwarira mutungatiri nawe mutungatiri ni akiraga ndagigucenjanirie akire ucio agekire gya kuwi nigetha roho ria akire naguo wiki atia no roho uyu uragiya andu aya ni gukorwo mundu ndetikirie ni ahikire mundu ndetikirie ni kuri Ngai uhoraga minyororo na hau ni wekaga ni kutiri tondu kwina atumia ringi makoretwo magitwo makahoerwo nigetha ni ciao ena magatwara nginya boxa na kiria na thurani cia tikanyitithanio igakundikwo kanyitwo panti ya mutumia na ya muthuri igakundikwo ukero ruta igongona ria ngiribote akaruta riu ukero atiri ni ndamunyitithania gutire hindi boxer na panti engenyitithania mundu me hatari thakame oguo ri ni nguo na matiri oguo mundu ri ni kuhutete ekwendaga kuria wona gwaka kwa nunga gitunguru we na nyumba yako potelea mbali. kwina andu makoretwo makinegena makuiga ringi atungatiri marametia mbegu mahande nigetha Ngai amarathime ngondo gukuria kiuria atiriri no nginyo he Ngai kindu nigetha akurathime maandiko ma Ngai maragwa thiini wa ibuku ria atiriri bururi the book of Judges we taigua gikuyu kuri mataigua gikuyu maandiko ma Ngai maragwa Gideoni erirwo amomore kigongona kia Ngai ya ithe umuthi mundu wetagwo Ngugi ngwire undu umwe nie gwitu tari gwitu muci airetu wa gwitu matihikaga no rio hikite ni uyu na turi airetu 7 na mangethie maciare muthe oigaga ona ingiuka thie nyende kugura muhiki ucio muthe aigaga uyu ni mukawene tondu ni aciare so ni kuri magongona makoragwo thiini wa family no nginya umumure kigongona kia Ngai cia kwanyu na kigongona kimumuragwo na kigongona kingi so ona wetio mbegu thio mumure kigongona kia Ngai ya kwanyu gwitu tutihikaga ndaciaritwo ni single mother ndaciaritwo ni single father gwitu mami itu ahikitio ni atumia 3 kigongona kiu no wakibuata waga kwimenyerera. So it is good to break the altars. Na niĩ nĩ ngwenda kwaria ũndũ ũmwe haha mũndũ wĩtagwo Ngugi tondu niĩ he maũndũ maingĩ mũno nyonete bũrũri witũ wa Kenya. We have prophetess ti mũndũrũme ndironire makiratha muthenya ũngĩ na nĩ marabunja magongona wathi Biblia-inĩ marathoma ũrĩa kwagĩrĩire no matiratwĩra bũrũri witũ ũgũkorwo hana atĩa njiaro citũ cirorĩra kũndũ ta kũu magakorwo nĩ maka kanitha mũnene andũ angĩ makorĩra kũu nĩ tondũ andũ aya matiabunjĩte magongona mao magĩũka kwamũrwo na magĩũka kũhunjĩrio nĩgetha maitĩrĩrio maguta so nĩ macoke kuona marĩa tungatĩri mabunje mathabahu makwao magũkorwo me single mother magũkorwo me single father nĩgetha moke mahote gũigĩrĩra andũ moko mahike na mahikanie tire mundu ungikoigirira moko utahikanitie uhike gutire mundu ungikoigirira moko utahikite ati nigetha thio kahike maheni
makuigirira moko single mother ugutura we single mother na nituonete ingi muno maraturathira na ni single mother na mundu ucio ndakauga muthuri wake ni uyu nikio andu maramukira roho wa kiria githini wao. Gideon akirwo thiwe ndego ya miaka 7 mumura kigongona kia Ngai yathoguo. Number 7 eminaga the number ya utawala. Number 10 eminaga the number of completeness. Number 12 eminaga the number of leadership kana the number of kindu gitagwo rest. Tondu tukiruga mwaka ni turutaga igongona ria kuhuruka maundu maria tugerete mwaka ucio ungi. So andu akiria marabatara ri we need God nigetha Ngai atwire atungatia mane ariku to ni othe ni aitiririe maguta. Jeremia rauga thiini ibuku ria Jeremia 9 andu aya tini ndamamurire nio mehikire tukumenya naki ni mehikite mundu wa Ngai ugureta Jeremia yakuga ati mundu tahikite kana mundu utakiagirwo ni gukorwo kihunjirio ni single mother na single mother uyu akuhoera uria mukagira kiria roho wa single mother tondu mundu taru umuthi mundu wa Ngai ri ungikorwo wi gitonga ri uke unjigirire guoko ri gwamukira roho ria withiini waku. So ti mwiri uhuthikaga ni spirit ihuthikaga na nikio twiragwo roho mutheru erirwo andu othe matonye mainainaga makamaka ngoro ikauna ngo nikiha. So ingikuigirira guoko ndina roho utharia niguo kwamukira ingikuigirira guoko ndina roho wa single father niguo kwamukira. No niturona makihoya na makiburiki kindu gitagwo the altars cia kindu gitagwo single mother no kaigwa makiuga ni turoraga nyungu ni ciuragagwo ni nyonete atungati makiuraga nyungu no menyere ndugathire nyungu yo githira. Ni tukorwo tukiona riri tukorwo tukiona atungatiri na kiuri giki no uchuzi gucoka kana wage gucokia atungatiri mena makanitha no maratwarithia makari manene maraikara me estate manene muno no acirika o marathi na mbeko makihinyirira na ngona Kenyans makiuria niki kiratuma ona makaingira social media kwambia kwionania oni waku ni uriku. Okay, ndirenda kuhithuria hitho eno imwe na niĩ ngĩhithũria hitho njugaga hithũragia ndĩ mũndũrũme mũgima ũtarĩ mũhakũre na ũtarĩ mũmendere kunye. Kĩũria kĩrĩa ndĩrenda gũcokia nĩ atĩ kũrĩ andũ maingĩrire kwa devil worshiper mariaga acirika ao nĩo mendagia kwa ngoma nĩgetha magĩe na indo ici nĩgetha mathereme na acirika ao no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka mekũingĩ mũno. Gũtiagaga kanitha ũcio ndogaga mathiko kanitha ũcio ndogaga hĩndĩ mũcirika nĩ akuire kanitha ũcio ndogaga accident no mũtungatĩri no gũtherema aratherema no kwao no gũtherema maratherema. Thank you so much kwa gucokeria ngatho tuthiete na mbere thiini wa tabarira. Itanya riaku ni gukorwo ukigia na kamugunda kana kaburoti. Stockbridge Investment Limited marakwenderia mugunda kundu gwitagwo Girigiri. Kilomita nini tu kuma faraini ya Girigiri. Kundu kwina farafara, kundu kwina mai, kundu kwina thitima na no tukio gukorwo kirima. Marakwira atiriri mena mugunda wa eka 5 urenderio 4.5 na wariha kashi ukariha 4.2. Ugenda AKM urenderio ciringi 800. Itikira gwitikira gukorokea ni hamwe na Stockbridge Investment Limited nigetha magutware site gukorokea na mugunda ucio ukorokea na kani mwega nigetha hote gukorokea gura mugunda ucio na njira yerekereire. Maririe kwetokera na bisira hetoka thiini wa skin no yaku nigetha ugie na ugicio makiria. Tuthie na mbere tabarira tuthome maingi. Taru kuri kundu thia kanitha kaiga handu hakuga Bwana asifiwe ukaigwa makiuga Bwana asifiwe no ndungitaguka. No ni urabatara kwira Ngai akuhe kindu gitagwo discerning spirit roho wa gukura na maroho maria tondu mekuo we know them na ingine makuite ni kurega kuhingia covenant itakwenda kugweta ona angi turathikire juzi marari ngumo muno turathikire juzi ni kwaga kuhingia covenant ya ona maroho maria magoma hima ni maundu maria wonete ukiga kuna maya maroho maria ndonete wa mbere karia gaka twiragwo karia kena kianda ino siri ya mbere ino siri ya tungatiri marenda gutwara ngari nene marenda guikara na muhiki muono na muono uyu no ndarenda kurora mutumia wake kuri ari niki tondu mundu roho ria ena guthiini wake tu agutungata Ngai ni roho mtakakitu idio nilisema kuna siri ndani ya duma na makiria kithomo giki gitu kigite daimono nyingi muno na ndie ndihithaga ngimera uguo. Haya reke turekerie turi bottom up church ikinyite ku bottom up church ikinyite riri kwina kaundu karatuhingicire na andu aya maigua wega muno makiria tondu kwina andu aingi muno mundu witagwo Mr. Ngugi mendaga gutu support na ndaugire kanitha turahingura kuma haha Juja ni njiteirwo nyumba nyingi muno no ndirenda kwamba guthii Juja no ni kiria ndirahoya ni giki kimwe twambe twihitithirio mundu witagwo William Samuel Ruto hindio ni tukamera direction ya kanitha cio hulo kinyete no akikorwo ndekwihitithio tucoke nduine turie Ngai ni tondu nie ngiuka Nairobi ngiuma Mombasa Ngai anjiririe undu uyu mwe ni ndamuna Ruto na riria akapishwo kanitha ni ugacuti na hau niho manjetereire kanitha waku kai uranyitana handu na Ruto he handu uranyitana tondu kiugo kia Ngai kianjiririe atiriri riria ni ndahoyaga ni maiga turenda kuruta mundu wa thi
tumwambatie iguru thamu ndironia kuria kurino maraugire me iguru muno no tutiramaka ni iguru riao no ni atiriri hari urahutania ni atiriri ni nderite Ngai ungigatuhe muthamaki uyu ni tugetania ritwa riri riake na roho ria Ngai watwirire iretwo bottom up tume kwi muhonokio uria munini twambatie muhonokio uria munene tondu muhonokio munini kana mukristiano munini ni anyararitwo ni gukorwo thiini wake Ngai uria we thiini wake ndaronekana ni tondu maruta matiganaine so he andu turahutania riria kapishwo niguo andu makamenya kanitha ni twekate but ni nyonete nyumba na ni nyonete broti nyingi muno but ni ndirenda kuma riu kuma hake no kabati guikuruka uguo ni ndirenda gatagati-ini gathika na hau ndi ndirakenio ni kundu gwitagwo Juja no kuga we ni wititwo we Ngai we mutungatiri wa thini tareke nyambe kwanja ndariria hona niwe kawega ni kunjuria kiuria giki ngwicirio nawe ni uratongorio ni roho Ngai ngojurite muno ngoro ku thiini Jesu ndokire ni tondu wa andu aria honoki mundu wa Ngai Jesu ndokire ni tondu wa kurinu aria mararaga matu-ini magoka rucini okire ni tondu wa maraya aici itharia na imaramari so na nie njukite ndita Jesu Kristo njukite ni tondu wa itharia maraya maria mekoinange thika maraya maria mekoinange kuria kienda ndimahunjirie moke kwa Ngai uguo nie njukite ni tondu wa andu aria mahinyiriirio matonekaga kanitha-ini kanitha waku andu othe mari ohaga iremba kanitha to nginya muha iremba kanitha wakwa to nginya muha iremba na ti wakwa ni wa Ngai nie ndiroigire either ni mundu kumaku kana ni cokora ya Nairobi kana no uka kanitha-ini bora twahunjia Kristo no kire ndiramerire o mweri ni turikaga uhiki tondu andu aya matiri na andu na kwina anake marabatara kuhikania tumahoere hinya wao wothe ona uria woriire canga-ini ucoke nigetha Ngai amateithie marirutaga kwa hikini kana ninyu muri methagira tutire methagira tondu kwina hiki aingi muno na thimu-ini ino ndina andu makiria 700 uraigwa muhiki akwira nie ndirenda muthuri so we need to pray nigetha andu tutire marotagira nigetha moke maiguithanie mathii magake mici kwanyita ndo rimwe kwanyita roro rimwe tondu riri waiga we andu aku nduri marotagira nie ndikorotera mundu nturi hothaga ndoto ni mbaya muhothi na gicunji gia 10 na tubunje mathabahu Jehova Ngai onekane tandaririe kaundu kamwe kariri ka akurinu aya mathiurukaga uguo magitagia raini uhoro ucio ukoragwo okay taruri for example twinawe na kiugo kile ngwenda gucokera akorino ni maumire roho-ini makiingira mwiri-ini tondu hwae turari nawe na ni ramenyire haria ndiragereire ni kuri andu metagia raini cia nduma ni ukuona mukorino akiviririka uguo ni kuri makoragwo me thiini wa Ngai na ni kuri makoragwo matari thiini wa Ngai tondu mukorino wa muritwo na wa muro utari wa kawaida wa kindu gitagwo roho mutheru no athiko ici ona ngiona akiviririka uguo no akakira ikwagucitie kana akorwo he andu ekugereire iremba ni kuri tuura kigi kia ngiri kigi kia yeru nie ndi muohi muno iremba cia marangi nie ndiamuritwo na kiremba kia white kiremba kia white ni gia kwiyendera na ni ndakurire hindi wengi ni kuri kiremba kia mugambo kuri kiremba kia mwihitwa no ndihite nguha kiremba miaka 15 na njoke ndikirute nie giakwa gwitu gutire mukurino ona muthe ndendete mukurino no nie ndekorire na kiremba gitune niki tondu kiremba giakwa ni mwitwo kuma kwi Ngai okay he maundu maya meri mundu wa Ngai ni kuri thiini wa family ni kuri andu metagwo andu ago thiini wa Isaia 3 ni kuri mundu mugo waciarirwo mundu mugo mucie kwanyu ni kuri guka either guka wanyu ni ari na miano no miano eno Ngai ndarende huthuke kuringana na uganga uria wikuo Ngai ni arenda kumibabanua kugie munabii baba witu ari baba wa baba ari mundu mugo etagwo Macharia no miano yake handu herute ugo thiini wa nyumba ya baba witu tone wari mukuru yarutire munabii na munabii arutirwo niki ni tondu Ngai ni agaruranagia maundu so ni kuri andu maciaragwo mari andu ago ugakora mukurino ni mundu mugo na ti munabii tondu ni nyonete maundu maingi undu ngi naguo akiri kwenda kuongerera ni kuri na mbara cikoretwo kuo cikiumira ugakora mukurino ni aheo kanju akagarura kanju angi mararaga rwiri wina haru itagwo kimunyu me ndithi makihoera andu makue ni mundu wa Ngai ni nyonete maundu maingi muno no ni atiriri maundu macio mothe mukurino uria wamuritwo ni Ngai ndari aheo kiremba kia white ni gia kwiyendera haya riu ndenda turikiririe ni kwambia kunyitana kaundu kehora ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno na no tuguthi na mbere ukorwo tugithi ni maundu mariku mangi ukore tukiuga andu makigerera ni ndigwite ukeri uhoro igie mutu yes ingienda kuga reke ngwire undu umwe
kigo ndiraririe hwaĩ na nĩ ira ndĩrarakarĩte tondũ ndĩrarakarire mũno nĩ gũkorwo mwana wa mũthĩni aragerera kĩndũ gĩtagwo ndarĩ na mũtu no twĩna andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrona magĩtwara macira mangĩ magatwarwo nĩgetha mwana wa mũthĩni ahinyĩrĩrĩke keinde mwĩre tũtirĩ mwana wa mũthĩni na mwana wa ndigwa na we mwana wa gĩtonga he mũini wa rwĩmbo rainire barĩa akĩmendero tũmendere ifio no mumenye ikuũ cianyu mwetereire ki India mwana wa mũthĩni thaa ici nĩ ararĩra mũndũ wa Ngai tondũ ndarĩ na mũtu niĩ no korwo ndĩrona mũtu no korwo kũrĩ ũngĩ ũtarona mũtu kũrĩ ũngĩ ũrara street-inĩ arara street-inĩ nĩkĩ nĩ tondũ wokora ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndĩrendire kũmera nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga bũrũri ũyũ witũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mwana wa Mũgĩkũyũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mwana wa Mau tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Mau na twaciarirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya tigai gũtũhinyĩrĩria andũ a Mwathani tigai gũtũtindĩka nĩ tondũ tarĩu tũrerwo kwĩna ndĩraiguire gũkĩrwo kwĩna wareti ya tungatĩri okay na no wega gũkorwo twĩ wareti ya tungatĩri no ũtangĩkuhĩrĩria kĩgongona ndũrĩ hĩndĩ ũgateithĩka ũthiĩ kwa mũganga ndũrĩ hĩndĩ ũgateithĩka no nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa aingĩ twĩ nao 90% ya andũ arĩa mekuo nĩ ahoi Ngai no 10% yao nĩ ahoi akwa waganga mũganga ndangĩgũteithia no niĩ kĩrĩa kĩhinyĩrĩirie mũno nĩ mũtu na economy gũthiĩ igũrũ na no tũrona andũ no maratunguha na makanora na angĩ makaruta nda no ekiugo ngwenda kũmera thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai maigĩte twakinya matu-inĩ nda icio nĩ tũgatũra tũranga na nĩ wenda gũtirĩ kĩndũ ikoragwo ĩkuĩte mũndũ angĩkua kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩa mbere kũhoboka nĩ kĩhumbu gĩkĩ kĩanda gĩkahoboka na gĩgathira so kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ nĩ mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ona macira maya tũrona matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcirwo ndario ũguo ndĩ ta Bishop Mwamũre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcira twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩkĩra ũrĩa gwathire na ũrĩa kũrĩ no nĩ matige gũtũhinyĩrĩria okay ugo horo tũrĩkĩrĩrie na mũndũ angĩenda niĩ nĩ ndĩrahiũkĩrwo tondũ wa rĩrĩ tareke ngũrĩ ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai andũ aya rĩ kũrĩ andũ masapotaga ũkaigua mũndũ nĩ arwara cancer nĩ asapotwo na ndirauga andũ matirwaraga no nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe kwĩra andũ aya ĩtikĩrai gũsapotaga njata mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ wĩna njata sapotai njata ĩrĩa ĩkamũtetera rũciũ kana oke ũmũthĩ Bishop Kiama okĩte na njata ĩno tũhingũre kanitha ũtagathutũkania mũkũrinũ tondũ he kaũndũ ndonire kũrĩa Kasarani nĩ twahumbire kana kanjũ kana kaigana ta karĩa na gakĩtuinwo ũrĩa gũthioma nĩgetha gathi gakere mũtongoria raini irauga nĩ kiria mwena ũyũ wa kĩrĩa na gũkũ kĩrĩa na gũkũ gwĩtagwo atĩa na gũkũ karia-inĩ kai mwana no ũguo tiguo Ngai endaga tondũ Ngai nĩ arĩ na kĩrĩko na ithe witũ Ibrahimu Mũfilisti ũtaruaga ndakanatha Isiraeli na ũndũ ũcio ũririkane mũno kana mũndũ wothe mwakũre kana mwĩke atĩ ndakanatonye ũngano-inĩ wake no ũmũthĩ tũratonyia andũ acio othe twĩna mbia onage mũkũrinũ akĩrĩrwo nĩ ndamwĩrĩte nĩkĩ ũratwĩra we wona warĩa mũno wahũna nyama kũrĩa Kariũmbangi kana wahũna kũrĩa Dandora rĩ tiga gũtũgia twĩre ũrĩa Ngai arenda wona wathi we burinji mũno rĩ tiga gũka gũtũtanga uga nĩ mũthuri ũrenda tũgwethere mũthuri na matikwaga ona kĩguna jeshi kĩrĩ okuo tũgwethere mũndũ ũyũ tondũ kũrĩ andũ maratũhĩngĩca so nĩ kiugo kĩrĩa ingĩrĩkia nakĩo nĩ atĩrĩrĩ sapotai njata yanyu tigai gũthi gũsapoti na gũkũ kĩanda tondũ ũmũthĩ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũrarũgamaga na gũtirĩ mũhunjia tarĩu ndĩronire Bishop fulani ũrarũgamaga gĩtĩ gĩa president na nĩoĩ nĩ akũhĩtia no nĩ ngumo ethaga ya cirika rĩu nĩ twethe ngumo na njĩra ĩngĩ so kiugo kĩrĩa ningĩ tiga andũ aya nakĩo sapotai wĩra ũyũ wa Ngai tũhingũre kanitha rĩu ndĩ Nairobi na ndikwenda kuga kũrĩ andũ tondũ akũrinũ nĩ merĩga kũhũra nganda ĩngĩ data yakwa na ndikũmĩconoka ngĩmĩta ĩtagwo Sami wa Gĩthomo makamuruta kĩremba na atũ nĩ inaga mũgithi na we mũkũrinũ oĩ kũhũra ndarama ndoĩ kũhũra ngita so kĩrĩa ingĩenda kũmera nĩ tũsapoti wĩra wa Ngai na tũsapoti kiugo kĩa Ngai na acio marahakana maguta magatindĩka ti akũrinũ othe matindĩkaga maguta tondũ maratwĩtigĩra ithuĩ tũtindĩkaga maguta matindĩkagwo nĩ andũ arĩa mareka atĩa mũndũ wa Ngai na ũcoke ũmenye kũrĩ andũ rĩu a kiumbe gĩaku me thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ na no maratindĩka maguta andũ mangĩenda gũgũsapoti mangĩũkinya na njĩra ĩhana atĩa tũsapoti kanitha ĩno ya bottom up ya na masapoti rĩu na rĩti nene interview ĩno ndoka mũthenya wa ũmũthĩ metĩkĩre kũmĩoya na jukumu ya wherever it is na ndauga kuma Keno gũikũrũka nginya kũndũ gwĩtagwo Juja ũrĩa ũngĩkorwo ina kĩwanja nĩ atũricire nĩ tũkũrici cuma nĩ tũkũmenya kwĩna andũ mendagia cuma nĩ tũkũmenya tũgũciona nĩgetha kanitha ũyũ tũhingũre kũrĩ andũ menyĩrĩ kũrĩ andũ me Saudi Arabia marenda kũinũka kũrĩ andũ maranjĩra mũtungatĩri twĩrĩndĩ gũgũsapoti no nĩ atĩrĩrĩ reke nyambe gũcokia handũ hangĩ tutanaheana namba ya thimũ nĩgetha tũsapotwo rĩ mere matige gũtũma mbara gwakwa mũciĩ
mundu urenda kundiru nani ni atige kudivert kirikaniro giakwa na ciana ciakwa ni a divert kirikaniro giake nani ni afisane nani eni marakidivert magatuma murimu gwakwa nyumba aya kiri arogi akorinwo aya kiri arogi awa ni wachawi mekiraga kanjo ciegari na nge makarara me ndithi ruini rwa haria handu etagwo Kimunyu makituhoera uru nie ni maremirwo ni nie no riu macoketie murimu gwakwa nyo no murwaru gwaku na ndietiga gutungata ciana ciakwa ni ndwaru kwanja cikoretwo ci ndwaru almost 1 week na murimu wetho ni ndagitari ugeka atia na ni atungati meitiriirio maguta na manama maguoyaga na manaroho maratuikiria mirimu tondu makoretwo making'ang'ana nanie ngoretwo ngiruta magongona nie mwenyewe maguthahia maundu mariku no maraikia magongona nigetha manine heka higa kwa marendire kunina no ni maremirwo na ndamerire muthenya wa gutangatha ukura ni mwaremwo ni kunina gieterei kunina kwanyu so kiugo kiria ngwenda kuga ni atiriri bara iria ikoretwo na kurino nio maranina na enyewe kwa enyewe na nikionaga mukurino arutia maguru haha abataga nginya rugongo maguru ta ng'ombe cia mathaikiro kaguthinjwo tondu ndetikitie mukurino mwezake na watonge na mukurino gwake ndetikitie kuria nyama ona thiku ici ni marangeria muno tondu mararia mahu na matumbo na mara ndirakora mera-ini ya mutura so kiria ngwenda kuga reke ngwire mundu wa Ngai wona githomo giki gia kiroho ni kininite micii mingi mundu witagwo Ngugi micii mingi ni mithiru ukaigwa mundu ni ndoka roho aranjira ume gwaku nie gwakwa ndingiuma kiria Ngai aheire ni aheire na ndingirekia so kiria ngwenda kumera ni giki kimwe andu aria othe maratuthikiriria tondu mundu ni uri macambiki maingi muno na ni mahurire thimu na ngimethi cia nanja bakanjira wira ucio Bishop uraruta ni mwega muno no andu matiendaga kwiroma kwenda kumera atiriri aikoni urarariririe guthinja mburi nigetha muthuri waku acoke mucie menya ni hindi ya kumira mahoragie makahoria nginya macini muthuri okaona ri waku macini karega kuruta wira haya tuhe namba ya thimu mundu ngenda gu support Bishop nigetha urugame nake turugame na wira wa Ngai namba yakwa ni 0717 561 415 07 17 561 415 iyo mundu no akunyite direct iyo no ngithi WhatsApp ni ukunyita ona ngingira ni ndi group ya WhatsApp kana uthii imo ni ukunyita no kiria ngwenda gutahadharisha andu ni memenye umenye kihonoko kiria honokire kuhonoka ti kiremba na kuhonoka ti mubuto no turi uthiaga nui no korwo wi muhonoku na ti nguo ndaihu so ona ngithi utari nguo Ngai ni akwendete tondu Ngai akumbire wi njaga no gacoka wi njaga rathimo-ini Ngai warikia ni ndarikia ndio ndungigumera thank you asante sana thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ucietagwo Bishop Kiama mukoretwo mukiuga ni akoretwo agitutwarithia wega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno kei tumu support nigetha kionekia kei tukia guthie kunene nigetha hote gutungata meyo mingi tugagucokeria ngatho cia mwanya muno no toguo rendi tukwiraga tutikwenda utuikete no gutwirora ritwiragira na wikarite oro gukombora turakwira na kanya ga gukorwo ugithie na mbere na gukorwo kigia gwaku na turakwira ni undu muhuthu muno tu guthie gwa Promitos akwa ikorwo wina kieya ukamerera gwakiro nyumba ya rumu 2 rumu 3 rumu 4 rumu 5 kana rumu cigana ona mwaranirie no ukamerera batara nyumba igana atia magakwira ukuriha mbeca cigana ona mugatarana handu hakurihaga rent ri ukarihaga mbeca ciaku wi hau wina kieya na ndenda gwakiro nyumba Promito marakwira batara mieri 5 kana mieri 6 maguthamie handu hakurihaga landlord ri ukarihaga gwaku marahuthira mbeca ciao na maraka kiini giaku ni mari kwa update goro muthenya uria uguthie na mbere ukorwo gika tugagucokeria ngatho cia mwanya na witikire kumahurira thimu nigetha ukorwo kimuria ciuria ciigi sako yao no thina mbere ukimenya na njira yerekereire tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu gutwana hamwe na ithuĩ thina mbere na gusubscribe gushare na comment na like ngai akurathime na gwike wega nginya hindi wengi ni Jitungu wa Karaja MC mubui wa Mbale ya Marigu. See you next time, God bless you.